Otagucanio ya irio nĩ ndũrũ cumbĩ, aca ti ndũrũ, nĩ ndũrũ ti ndũrũ, nĩruo rwĩmbo rũrĩa rũrainwo nĩ thirikari makĩria kĩaria ciĩgiĩ ũtungata wa ũrigitani rungu rwa SHA, ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiugĩra ngemi, ĩndĩ mwena ũngĩ nĩ kĩrĩro na kĩnyarirĩko. Yes, Governor Sakaja. Kanjũ ya magavana nĩ mamenereirie ũrĩa ũtungata wa SHA ũkoretwo ũgĩterevwo, makiuga mathibitari maya kũhingwo mĩrango kumana na mathirĩ marĩa SHA ĩtarĩhĩte. When it comes to discussion of SHA, it's claims management and the whole reimbursement process, the rejection of claims, the late disbursements. The figures that the CEO shared with me, cumulative for all counties, is in the region of 32 billion shillings for public hospitals. And you see, it's very demotivating for our staff when they have actually provided the service and the claims they've logged in have been rejected over very flimsy reasons. Mateta ma kanjũ ĩno mokĩte thikũ nini thutha wa thikavu wa kanitha wa Katoliki kuga mathibitari mao makirie kũhingwo kũrũmĩrĩra thirĩ wa mabilioni ma mbeca ũrĩa SHA yagĩte kũmarĩha. Magavana makiorota ministry ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa Aden Duale makiuga ihĩmbĩirie ũtungata ũyũ tarĩ wao mũgarũ na gatiba. Since SHA, the MOH at Afya has become too powerful. It's like they're running our hospitals from Afya House. Downgrading, regrading. There's even no consultation. How do you downgrade my hospitals without talking to me? Maroiga nĩ manogetio nĩ kanua maguta na ciĩranĩro itarakinyanĩra na kĩrĩa o marenda nĩ sekta ĩno ĩnyorothwo ũrĩa kwagĩrĩire na mathĩna ma ũrigitani magariũranwo namo. You agree on something and whatever you agree is not implemented. Months down the road, you are where you are discussing the same thing again. Oho marenda thibitari cia level 2 gwĩtĩkĩrio kũheana motungata ma atumia kũherwo ciana. Mũgarũ na ũrĩa maroiga nĩ makwĩyeheria rungu rwa mũtaratara wa SHA. If you don't allow normal deliveries to happen in those level 2s and 3s, you're actually asking mamas to be taken hundreds of kilometers to where there's a level 4, and in the process you're actually losing lives. Mateta ma governors mokĩte rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere gũkinyĩrĩria atĩ SHA nĩ ĩraruta wĩra na kũria mũingĩ kwĩyandĩkithia na njĩra nene nĩguo mateithĩke. Ĩndĩ sekta ĩno ĩroneka kũgagaya na atongoria thirikari makoneka kũhunjia maĩ ĩndĩ marainĩkĩrĩria ndivei. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.